Arimi arĩa megiritanagia na kĩganda kĩa iria gĩa Kieni Dairy mwena wa Kieni kaunti ya Nyeri mwete mweke wa mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio aramithi kwĩiturũra thutha wa gũkorwo matakwamũkĩra marĩhi mao ma iria rĩa mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. Niĩ no ndirĩ ndĩrenda tangatange CEO nĩ iria rĩtarĩhirwo rĩ, nĩ iria rĩaitirwo nĩ ngari itũ yagũire na iria ka nĩkĩ gwathire mbeca gũtirĩ maũndũ mega maroka tũgũtenda mũthenya mũgima tunyuke ũtheri na mũgũnda ndĩũgathiĩ ũkĩrai to save institution koinũka na mbeca ka tũtikoinũka nacio akorwo tũtikoinũka nacio rĩ magĩtwĩra nĩ rũni marĩhire kana ciathire nako. Arĩmi aya makĩũria arũgamĩrĩri a thathaitĩ ĩno kwĩyeheria nĩguo ũthuthuria ũtabanio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndautetwo ngĩkinyĩra mbeca ciao na itironeka. Rĩu no tũhoya atĩrĩrĩ kĩu gĩkĩganda ona kĩbati kũhingwo gĩkĩrĩ gĩake gĩtagĩtũteithia kamĩte kuma kĩroko nginya thikũ cigicega thira rĩ gwacoka gwatuka gũtirĩ mbeca ũngĩona thikũ 50 mũndũ wandĩkĩte mũndũ wĩra arutaga mbeca ku neke tugene kũgĩthio kĩragũithio ini kĩrendwo kĩgwe nĩgetha ithuĩ ta andũ a Kieni twage kĩ ithuĩ andũ a Kieni twage process ya twage process iria. Oho arĩmi aya magĩtetia ngombo iria ikoretwo ikĩoywo nĩ arũgamĩrĩri a thathaitĩ ĩno matagũkuruhania arĩmi. Tainĩ no makaimũra nyoka na ithuĩ nĩ tũrahũta mũregete na mbeca citũ. Thondeke task force ĩno kana tuge thathaitĩ rĩ ciaheo ultimatum by Monday makorwo marĩ nayo in place nĩgetha wakorwo nĩ wa ĩrĩ mũcemanio wa mbere ũhanĩke. Ĩndĩ na kũhana oro ũguo ũrũgamĩrĩri wa KDPL ũkiuga thĩna ũyũ umanĩte na thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 10 iria mendirie iria na makĩaga kũrĩhwo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o gũthiĩ bengi gũkomba mbeca cia kũrĩha arĩmi mathirĩ marĩa mathiĩte na mbere na kwĩyũmba. Ĩrĩ na ndĩmwĩre ũhoro wa ma na nĩ mwauga rũciũ mũtirakĩkũrĩkĩra arĩa marauga matikarehe gũtingĩrĩhĩka. Mbeca cia June, mbeca cia July, mbeca cia iria itigaire cia May tingĩrĩhĩka kwaga iria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.